Mũingĩ ũcio nĩ ũtetetie thirikari ya kaunti ya Nakuru makiuga nĩ ĩremetwo kũramata kĩara kĩu, ũndũ ũrĩa ũigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kumana na mũnungo wa gĩko kĩrĩa gĩteagwo ho. Tarĩu area ĩno ndũngĩikara nĩ maratathi maya na angĩkũingĩha na gĩko kĩrĩa kĩ gũkũ na mũnungo mũru mũno, ndũngĩhota gwaka ona mũgũnda wĩ haha rũgongo, no ũhamire ũgaikara na gũkũ taũni-inĩ, kaba ũgakombore gũkĩra gũikara gũkũ. Nĩ moigĩte atĩ ũgima wao wa mĩĩrĩ hamwe na ciana ciao ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na gĩko kĩu, makĩria kĩrĩa kiumaga mathibitarĩ-inĩ. Tondũ rĩu ciana nĩ iroka gũkũ haha ciona ngari ciaitũ, ngari icio ciĩkĩrĩrwo hinya itigo cia gũthengia mahuti macio haha, tondũ nĩcio iratũma ciana inyitwo nĩ mũrimũ. Maratathi mau na mena ndawa, mangĩ nĩ makuma thibitarĩ maroka tũgaitĩrwo gũkũ. Oho nĩ macakaĩte makiuga atĩ ũrĩmi wao ũrĩa mehokaga ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na maratathi marĩa maiyũrĩte mĩgũnda yao marĩa mahurutagwo kuma kĩara-inĩ kĩu. Ona mĩgũnda ĩyo tũcimbĩte hau nĩ niĩ ndĩronganirie maratathi macio ndihota kũnina yothe twacimba tũronganĩtie. Ũguo twĩna thĩna mũno wa kuuga atĩ mbembe kũrĩa ikahandwo thĩinĩ wa maratathi igũrũ macio. Mongereire atĩ ona mahiũ mao marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ kumana na kũrĩa gĩko kuma kĩara-inĩ kĩu. Rĩu nĩ ũkuona ona mbũri ta iria itirĩ hĩndĩ ingĩkona afya tondũ irahĩtũkĩra gũkũ kĩara-inĩ ikarĩa. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kũiriga kĩara kĩu kana ĩgĩthamĩria handũ hangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.